Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mbara ya arĩa mataratwarithia hashtag ya gwetha kĩhoto kĩa Jeff gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a, na mũndũ wakorwo akĩyumĩria na kwaria na mũgambo mũnene wa gwetha kĩhoto kĩa Jeff nĩ mũmbunge Anne wa Mũratha wa kũrĩa Kiambu, na ingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na akorwo agĩkĩra hashtag ya justice for Jeff, na andĩka akiuga, "Hii haitaenda hivyo," ekĩra in quotes auga, "Mama boys amekataa." Koguo Anne wa Mũratha nĩ aria na mũgambo mũnene na auga atĩ nĩ ara support hashtag ĩno ya gwetha kĩhoto kĩa Jeff. Ũngĩ wakorwo akĩyumĩria arĩ mũtimia nĩ mũtimia wa DP Rigathi Gachagua, Dorcas Gachagua, onake nĩ akorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na onania atĩ nĩ aretha kĩhoto kĩa Jeff na akorwo agĩkĩra hashtag ĩyo ya justice for Jeff. Dorcas Rigathi kũhĩtũkĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria akorwo akĩandĩka akiuga, "We believe in our security systems and justice will be found, #JusticeForJeff." Atumia acio erĩ atongoria makorwo makĩaria hĩndĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki agĩkorwo akĩruta ihoya kũrĩ DCI makorwo magĩkinya mũciĩ kwa Fatso nĩguo makorwo magĩthuthuria makĩria ciĩgiĩ gũkua kwa Jeff. Na nĩ tuona DCI officers in our previous video magĩkinya kũu, na nĩ kũratuĩka atĩ nĩ makorwo makĩgĩa na one on one na DJ Fatso. Nĩ ndeto tũrathiĩ na mbere na gũkinyĩra. Make sure nĩ wa turn on your notification nĩguo twaikia video ĩgagũkinyĩra. Subscribe, tũcemanie na our next one.